otoria tugikoragwo tugika o muthenya wa gatano tukoragwo tugicokia makinya na thutha tugakorwo tukirora uria bururi wikarite na tugukorwo tukioerera haria Gicimo Joseph na mugeni wake Mheshimiwa makorwo magitigira uririkane ni kiumia tukoretwo tukiona maundu matari moneka thiini wa bururi uyu ni turonire mirurungano ya muthemba itari onekana muthenya wa kiambiriria gia kiumia giki na niho gwenda tukorwo tukianjiriria uria kiumia giki giakorirwo kokorirwo na mirurungano no itagwo ya Sabasaba na mirurungano no yarongoreirio gukorwo ikiririkania a Kenya bara iria yaroirwo ni atongoria amwe na Kenya gutigirira ati bururi uyu no wagia wathani wa ciama nyingi no uria gwathire ni ati andu 31 nio makuite hindi yo kana makuire muthenya ucio no kahinda-ini gaka andu 38 niyo marerikana gukorwo makuite kumana na mirurungano yo tondu kwi aria makorirwo makigurara ni magikuite amwe na kwi angi matamenyekete ni makuite muthenya ucio na riu ni makinyete handu gwa kimenyeka ati ni makuite no riu kieha ni ati gatagati ka andu aria makorirwo magikua muthenya wa mirurungano ni andu matari mirurungano-ini kwi amwe ona mataumire nyumba no magikorwo ni gikuo mari nyumba thutha wa mafitha a ugitiri gukorwo makirathukia mishinga yao uria matagereire na ni ndira tukorwo tukigwa miario ya mundu umwe uria makorirwo kana family imwe iria yakorirwo igite mwana wa miaka 12 kairitu gaikarite nyumba gakiona TV no muoyo wake ugithirira hau ketuigwa miario kata thitimo gwe ya mutema na ria ndirathire kumunyita guoko ndore thakame o imoko yauma ku niguo ndironire mwana wakwa ni erereka thi ni agwa na ndirarigwo hinya uri uma naguo wathie ku na riria ndiramurorire ndirona mwana wakwa na irima mutwe huikai haya ruo rwa muciari mwana we nyumba utaumite nja guthaka kana utanathie thukuru ni ndu wa mirurungano no ugakora mwana ucio uri arauga ena irima kiongo ni uhoro wa kieha no thengia ya hathara ya mioyo kwina andu angi maratara hathara ya mamilioni ma besha muturire wao ugicenjia ni ndu wa mirurungano eno na aria marekora haria marokaga mundu rucio dangiroka kiria arakoretwo arongoreirie gukorwo gikimuhe gia kuria ni gia thukangio na gia cinwo nturonire uthukangia munene thiini wa gitaro gia gatagati na ginya guku mucio wa Nairobi no gukereka biashara iria ironekaga muno ikihutio ni ta irakoretwo iroretwo mbere na gukamenyeka ni biashara cia andu kuma gitaro kimwe no ni ihoro tugukorwo tukiaririria uria turathii na mbere no kahinda gaka reke tuigue ruo rwa amwe aria marakorirwo magite biashara ciao kwaria mabiashara yari guku ngika cement na machine iria ciothe ciarĩ guku cia kindu 4.5 million ugitara mathabu ma ngari namo ni ngari igiri iracinirwo cioka kindu 6.7 million na mathanduku ma thukuru ma nguo manene na mabati ma guthondeka na guti kindu kiratigarire kinya tools alafu biodo ikiuga tondu ni hathara ya ndirathire ni hathara nene muno haya mundu aratara milioni hathara ya milioni 6 kwina angi maratara hathara ta kuria Kirinyaga ukaigwa mundu arauga aratara hathara ya milioni 50 ungi ukaigwa arauga aratara hathara ya milioni ingi negi milioni 100 ya kiria gitari na janiriri andu aya maratafanyagia uthukangia uyu na hathara eno yothe maraumite ku ni arurunganie kana ni andu mararia tume ukaigwa kumwe andu marauga ati andu aria monire makiyana magibunja nduka na kitia ku ukaigwa andu angi makauga ona ni maiguaga andu makiorania njira meguthie naku no ni ciuria itari rona anja na riu undu ria wakihani ati ona maafitha a ugitiri matire marahota kuga na kinyi ni aya ugatuika ati ni rajia kuoneka ta uhoro wa uteti uraigirio hau President William Ruto uria niwe uheto igirire negatifa ogotigirira ati bururi uyu ni urathana ni urathie uria wagirire arauga ati mirurungano ino ndirari ya uhoro wa Sabasaba mirurungano iria ikoretwo ikihanika ti uhoro wa andu kuragwo mirurungano ino ti undu wa andu kwaga gia kuria na kwaga mawira na maundu mangi arauga we
kuma haria aikarite kana arugamite arona ni andu mena mubango mathugundite wa gukorwo makimweheria wathanini. Ni ndioi we mwiroreri uri ureciria kana andu aya maraumira barabara maraumira kweheria President William Ruto wathanini mbere ya githunano kana ni atereke tuigue we mwene uria aranyita ndereti ino na augite ni atia gwagwo ni gukorwo gugikwo muno kuri aria marakorwo makirurungana na aria marakorwo magithukagia indo cia muingi. Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. Haya. Shoot and kill. Uguo ni kuga rather urage. Kuna ndo ndeigwa makiuga ati uguo ni kuga ati mundu angirathwo age gukua muthigari one mundu ndanaku agwo ni amurathiri ngiakue. Kiu nikio kiuria andu maroria. No ru gukorio atiriri gukoranio atiriri. Kahinda-ini gaka ri no urariama no ureka wega na no ureka uru na kihoto kia ene biashara kiha na kihoto kia arurungani kiha utetire uraingirio ni mwena wa thirikari kana ni mwena wa mung'ethaniro ni ciuria itare na anja no mane ati kahinda-ini gaka thigari cieritwo rather urage. Mwena wa mung'ethaniro urauga atia? Mwena wa mung'ethaniro urauga atiriri marona President ena marakara matare na fata makauga ati o ni moyo ya Kenya tondu marakiuga onogio bice no haha muthuri uyu ni guthikiriria rathikiriria arauga mathikiriria maraigua a Kenya ni arakaru na makauga President atige kurakara tondu marauga ararakara no a Kenya ni arakaru kumukira. Makauga ati uria o mangienda ni ati President ahoririe marakara athikiririe a Kenya na makauga ati ona mati na mubango wa kumuruta wathanini tondu marauga ni mebangite kigoka ni magakorwo meharirie kumweheria. President arauga ni wathanini arenda kweherio ndugukorwo tugithakirwo bica yo ni mundu gwitwo Karo na kumania na hau ni tugukorwo tugithakirwo bica ya Rigathi akiuga gutire kundu mabangite kumweheria wathanini. Reke tuigue andu acio eri makiaria. Ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu. Watajua hawajui. Wajaribu. Nobody has any plan to overthrow your administration, Mr. President. We want to face you on the ballot in August 2027. So just relax and stop crying wolf that anybody wants you out of office unconstitutionally. There is no leader here who is planning a coup, and none has the capacity. Excessive anger is not a solution. I want, with a lot of humility, to advise you to stop being angry. That will not help. Haya, athuri acio eri mwaka wa 2020 makoragwo ngari-ini imwe kana ciumanite thutha magietha wathani no kahinda gaka mararia umwe emwe noyu noyu ungi emwe noyu riu kiuria ni we mwiroreri wa Inooro TV no uretikia. Haya, kuria nenda-ini tutanakinya kuo turarora thimo ito ya kiumia giki irauga ati ciunagwo rukomo kimenyi akamenya ikiunwo. Uguo ni kuga ati mundu mugi ndari mere ohoro na koguo we wiyurie gatagati ka andu aya mararia gatagati ka maundu maya marathie na mbere no uraria ma tugukuritie kuria nenda-ini kana andu marathwo kuguru kana moragwo. President aroneka ena marakara niki kingikorwo gwikira karia president sakama le taper held uria ndikite ha tutingithoma muno no arauga ati president ona go ni gwika makiria yogu arauga areka. Jackson Njiri akauga ati tondu nionete kana eritwo eheria Gachagua wathanini ni gukorwa giathana wegega. Nake Haron Mugai akauga ati ona marakara ni mebado tondu ni ekuonanga maingi no akauga ona 1992 no guo kwari. Nake Daudi William uria tugukorwo tukirikiriria nake akauga Ndindi Nyoro hehe ndiaugire ati angikorwo mundu ni araigwa ndangihota guikara riko ni urugariri ainuke. No nake hena nigetha tukorwo tugithoma at least kiugo kimwe kia mutukia muiritu kana mutumia hena muiritu retwo Jane Muthoni akauga ati oragani niyo marakaraga for no reason
no ucio ni woni wa acio aria makiandikite kuria nenda-ini. Hena mundu etagwo Njari Bemba arandumira ndumiriri ha kauga no nginya ndimithome, no ndigokorwo ngimithoma tondu akoragwo agitwirorera o hindi. No nguririkanie guku tugaga ati mundu wa bata, mundu wa goro, mundu muthaka akoragwo ahuana tawe, na ndukariganirwo. Kamau Akang'ethi ugata guku kumagwo muthe ndaterefwo ni Karo Kamau uria tuterefaga Regina Mwaura ari kuria mwena wa Githumo, ni njitagwo Martin Munene, na uria uratutaurira na njira ya cieko etagwo Stanley Kenyanjui, mwanake muhoreri utari maundu maingi. Ugena utuku mwega.